Harĩ mũbango gũtigĩrĩra kaunti iria cirĩ gicuani guku bũrũri-inĩ nĩ cieguna na utegi wa thamaki, ũrũmwe wa WWF nĩ macemaniitie niguo gũtigĩrĩra nimathomithia ategi hamwe na anyiti itemi niguo gũtigĩrĩra gwakĩa magĩa na umenyo wĩra-inĩ wao. Sababu tuna ni katika ufuo wetu wa pwani wanapatikana kwa wingi, lakini utaona vile mapato tunapata kwa wingi, lakini utaona ile bei tunauza bei iko chini. Kwa hivyo leo tuko hapa ili kusudi hata sisi wavuvi pia tuweze kutoa kilio chetu, tuweze kutoa mchango wetu ili kusudi kuweza kuboresha utuna, angalau sisi pia tufaidika kama zile nchi za jirani. Ũrũmwe wa WWF nĩ oete itua nĩguo gũtigĩrĩra anyiti itemi sector-inĩ ĩyo nimeguna na utegi wa thamaki muthemba wa tuna kumana na mũigana wacio. Ona gũkĩrĩ ũguo, ategi matihotete kũiga thamaki kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara. Does not reducing quality by being properly. It is when you keep it properly, it is kept in ice and its guts are removed. It ensures that the quality remains good. So it ensures that the livelihood for the fisher is better. They get better money when they. Na rĩrĩ sector ya ugendi irathi na mbere inyitĩte